Thabarĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũramĩambĩrĩria kauntĩ ya Nairobi. Tũhungurania matũra tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya itũra rĩũĩkaine ta Rũirũ. Gĩtũmi kĩnene gĩa tũthiĩ itũra rĩrĩ nĩ amu twathiĩ gũcaria mũini ũrĩa ũĩkaine ta Kawambui, na ũrĩa wahonokire gĩkuũ ciarera igũrũ rĩgiĩ kĩmaramari kĩrĩa kĩũĩkaine ta Philip Onyancha. Ĩĩ, nĩ mũkũririkana Onyancha? Mwaka wa 2010 nĩrĩo kwanyitirwo gĩtoi kĩrĩa kĩoĩkaine ta Philip Onyancha, kĩrĩa gĩakoragwo gĩthecanga na kũraga atumia ũndũ ũmwe na ciana nĩ makĩria ma mĩaka 14 rĩu kuma gĩtoi kĩu gĩkorwo gĩgĩikio ngono na gũkorwo na mahĩtia ma kũragana. Mwaka wa 2008 gĩtoi kĩu nĩ gĩatwarirwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kũraga mũnyarari ĩrĩa yũĩkaine ta Catherine Cherangat ũndũ ũmwe na Jacqueline Chepngetich. Gĩtoi gĩkĩ kĩrĩa gĩgwĩtwo Philip Onyancha nĩ kĩerire igoti atĩ mũndũ ũrĩa wakĩingĩririe thĩinĩ wa mũtego ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa yũĩkaine ta Elizabeth Wambui wa Kimani, ũrĩa wamũrikurutĩrĩire kauntĩ ya Nyeri thukuru ĩrĩa yũĩkaine ta Kenyatta Mahiga mwaka-inĩ ũyũ wa 1996. Kũu nĩkuo aathire na makĩnyua muma na akĩrwo etwo nĩ arĩthiaga. Ũcio nĩguo muma ũrĩa Philip Onyancha anyuire na mũtumia ũrĩa yũĩkaine ta Elizabeth Wambui wa Kimani nĩgetha mambie mission ya kũraga andũ arĩa Wambui augaga maroraga andũ 100. Na so far mũndũ gwĩtwo Philip Onyancha nĩ oragĩte atumia makĩria ma 19. Gĩtoi gĩkĩ gĩgwĩtwo Philip Onyancha gĩatabanagia njũragano ciakĩo kauntĩ ya Naikuru, kauntĩ ya Kiambu ũndũ ũmwe na kauntĩ ya Nairobi. Na rĩrĩa gĩtoi gĩkĩ gĩagĩtwarirwo kũrĩa igoti-inĩ nĩ kĩerirwo gĩkũhwo mĩaka makĩria ma 10 njera nĩgetha gĩkorwo gĩkĩtumĩkĩra kĩoho kĩa mĩaka 10. No ndeto iria ciakorirwo cikĩyumĩria kahinda gatarĩ gakuhĩ ka mĩaka ta 2 mĩthiru, igoti nĩ rĩrarutire ndũmĩrĩri na rĩrauga atĩ gĩtoi gĩkĩ kana mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Philip Onyancha ndarĩ na mahĩtia o mothe megiĩ njũragano, amu borithi nĩ maremirwo nĩ kũrehe ũira mũiganu wa atĩ Philip Onyancha nĩ atabanirie njũragano cia kũraga Catherine Cherangat ũndũ ũmwe na Jacqueline Chepngetich. Ũndũ ũcio ũgatũma igoti riuge atĩ Philip Onyancha ndarĩ na mahĩtia ona ya thengia yake gwĩtĩkĩra atĩ we nĩ oraganĩte mwaka-inĩ wa 2008 na ũrĩa agĩtabanagia ũrĩa atabanagia njũragano yake. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri, tũrarora rũgano rwa mwanya mũno rwa mwanake ũrĩa wakorirwo akĩhonoka gĩkuũ kĩa kĩmaramari gĩkĩ gĩgwĩtwo Philip Onyancha, ũrĩa aumĩte gwethera ciana ũboco agĩcemania na gĩtoi gĩkĩ na agĩtuĩka wa gũthecwo na kahiũ. Angĩkorwo nĩ ta rĩaku rĩa mbere watuĩka wa kũnyitana hamwe na ithuĩ, tuĩka wa kũhihinya button ĩyo yandĩkĩtwo subscribe nĩgetha hingo ciothe tũgĩkĩra thinema ũkoragwo wĩ mũndũ wa mbere kũmĩamũkĩra. Tuĩka wa kuongerera volume yaku, ũgucagucie njũng'wa nĩgetha wĩiguĩre rũgano rũrũ rwa kĩeha na maithori rwa ũrĩa mũini ũyũ wĩgwĩtwo Kawambui ahonokire gĩkuũ ciarera ciĩgiĩ kĩmaramari gĩkĩ gĩgwĩtwo Philip Onyancha. Niĩ ngĩgũtarebanga gĩtwo Wandua wa Mwangi. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Moyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngwe, ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda na thakame.
kore muthenya ona otuko ne omenya gerera ega aku ne amparaga kore muthenya na kore duma ndato cia mwanya mwiroreri wa Kate Infinity na wandu wa mwangi ndimunyite ugeni muthenya umuthi tucerete kundu kuikaine ta ruiru atukite gucerera muini wa mwanya muno uria agukora todo tuna watu wa mwangi ni kwenda kukoro mbibu ni tauge ni higwa ahote kukoro agitambulisha mgeni mtu wa mwende karibu sana. Yes, gado siya mwenye mwono herori ya ituwa mwenye wa umuthi. Nye gage ituwa wa adua wa mwangi. Notogwa wa kiro mwenye wa umuthi. Tuina mwenye wa mwanya mwono mwono makiria. Ure tuwe da ukoro tukishi ya ruga noro wake. Na atuke mwenye makiria. Kede mwhe brief kidogo. Nemo kurika na hidikwari na mwodo wa kiri ya gado na wa kiri ya ginyashia na. Ure wa gita kwa nyancha. Uyu ni matigari ma amwe amare ya mahonokire gikuo kia onyanja ni kimuthenya wa muthi tukiwa tumucarie tuko tukienda kumenya rugano ru makiria ni kii giakoretwo gigithie na mbere karibu sana. Yes, asanteni sana. Eroreri akwa ndamugethi nyuothe mugethi kio haria muri na ni ndoka guku ni karibishetwo ni season yino na ni kumuhe rugano rwakwa otorea makejeta na dakena muno marito makueta kwa marito makwa habere gumwe marito makwa me full jeta go Charles mukogwa aboi no reto ausani jeta joi kaina ta goge kawa aboi ne go deta ga usani ne yes kawa boi yakau mwana ore ko ne nyumeta mwana ore wa Muranga location yeta go yakahuhia atura geta go gitui Sabroksana one ojikaga. Aune ho jariru. Nigo. E mwashero mwishia na shigana. Tobasu wote sia na inya. Ni de mwana wa kere kuma family ne. E na sina sia kere ka yige. Nisi ukana maudu thodu wa bere. Wa kere tu kana o gairia riothe. Todu de atigirio ne wa bere. Tu wa kere o ka ke ka ngari othe. Aga kiuga no wega. Nigo. E shukuru uthoma thukuru iriku ni shukuru primary toy karaga ni mami maito ito ni akoriwa twasi yarwo ni akoriwa ke kai to ari ni rimwe etagwo bari ya hiti no reke juga ni de tago wa aboi he ma otomanyi tire mere matatu gitweka wa kunyite kani ni na ngerewa ni ndiari wa mucio cio na gituika guthama mucio cio kithamiritwo ni eta gugitui kuria dasage dakinyire ku ngiamukirwo ni cucu na guka na ngicenjerio cukuru ya ndathomagira ngirutwo bari ya hiti ngitwo gugitui primary school gitui thiini wa location ya kahuia riu ndatwarwo kuu niguo ndatuikire wa kurikia cukuru na ngijoini secondary etagwo Karingwa High School. Yes. Kuo nikuo ndatuikire wa guthomera high school. Warikia high school niko wacokire ukorwo githi. Ndarikia high school mbere nikugucokia thutha hanini undu uria wakiri wa magegania ndakinya high school muthenya ura ndaingirire wa mbere cukuru secondary tondu tene nitwaceragirwo cukuru muno ndiũĩ ka tene nĩ kwarĩ na tũmathĩna twarĩ ho maybe nĩ ũngĩathire ũguo school fees yage no niĩ ndakĩngĩra ndaingĩrĩre thutha na wiki ithatũ ya andũ maingĩrĩte form 1 rĩu nĩndaingĩrĩre after thutha wa wiki ithatũ no no school fees ũrĩa ĩkoragwo yagĩte ndakĩjoini cukuru ĩyo ĩtagwo Karingwa High School rĩ nĩ ndakorire mũrata ũmwe wakwa ndathiĩ ndakaribicwo ndaingĩra kĩrathi mathaa marĩa ndaingĩrire nĩ ndakorire mwarimũ ũmwe agĩthomithia kĩrathi arĩ mwarimũ wa gĩthweri etagwo Mr. Jojo na akĩnjĩra ndĩnjĩtambũrice na njuge kũrĩa nyumĩte akĩnjĩta akĩnjũria mũndũ umĩte kũu ũrathomagĩra cukuru ĩrĩkũ ĩngĩ mwĩra nĩ ĩtagwo Mũkũgĩ Charles Mũkũgĩ wa Aboi na ndĩrathomagĩra cukuru fulani ndarĩkia kwĩnjĩtambũrica anyonithanirĩra mũndũ wĩtagwo Maina Jimmy no hĩndĩ ĩyo Maina agĩtagwo James Maina Thiong'o okire gũcenjia rĩtwa rĩake thutha-inĩ
Mwari mwari agethwe dimenyaga ne jatere kwa thomire tondu anyonithanirie na maina azimi akimwira mwana kyo waingira cukuru uyu ri tamwitei aikare hau gitikiria aikarite ri umwite hau umuigire mafuku make akuigire na mwarangie mumenyane muthondeke urata ii andu ni urata yes yes niho maina azimi akije ndagitwarire he maina azimi na akinjigira mafuku na tugithi na mbere na kwaria hĩndĩ ĩyo wĩ sekondarĩ warĩ mũndũ ũtaria atĩa ndikwamba kwaria mũno cia sekondarĩ ngwamba kwaria mũno rĩu harĩa anengerwo mabuku anjigĩre mwarimũ ũcio agĩthweri kamwĩra ambĩte kuma rĩ nĩwona nĩ mũndũ mũgeni arathomagĩra cukuru fulani na ndĩrathomagĩra ĩngĩ rĩu thukuru itiganĩte maina anjimia njĩtarĩ tondå tå ikaranie nake rä hau nä ho niä ndonä ire maina njimi tå keria story å guo na mwarimå nä aimä te kä rathi wa gä thweri akä he story nyingä må no akä njä ra atä niä nä njå kä te na kaseti haha hä ndä ä twahå thä ra kä ndå gä tagwo kaseti tondå nyamå ici må ona cigä two dvd na kä ici ciretwo atä ici cia thutha ici cirokire thutha hä ndä ä yo maina nä guo andå tä ire tape ya må rä mbataba na Fadhili William akuwete na bagi yake na ningä mwä ra nani rä ndä na tape cia Sami Muraya na Sam Kinuthia cirio bagi na nä må thenya wa mbere twacemania sekondarĩ cukuru nä magä kena må no tondå nä marigirwo atä rä rä må ndå å yå ndatå mä rwo må ndå å yå nä må ini nani ndä aima Sam hau atä mwarimå å rä a nä athoma ona atä må ndå å yå nä må ini nä akuä te tape na nä nguä te tape na tå tiå yaine kä ndå kä a mbere twambire gwä thoma na njate thomagwo wä må nini må no tondå ndambire kå rigwo mwarimå å cio wa gä thweri athoma atä rä rä må ndå å rä a na tape cia akina må rä mbataba Fadhili William na nä nguä te cia må raya na akenuthia hau nä ho wendo itå na maina njimi wa mbire å kä ambia yes yes nä wakorwo å gä tå gwetera maina njimi kå rä mwä roreri maina njimi njuge harä niä rä twä tanaga wakinä tondå å cio nä we må rata å rä a twacemanirie nake othå twacemanirie high school na tå gä tuä ka kå nyitithanio nake eta må rata na ti må rata wa å rata wa gå thondeka ta wa thukuru tå gä thondeka ningä tå gä thondeka å rata å ngä wa music nä kä heo kä rutagia må ndå kå raihu må no na ngai nä anyitithanagia tondå kä u kä imire o cukuru kä imirie harä a cukuru-inä koguo maina njimi nä må ini maina njimi nä atå inangä ire na ndä må he karåganoo kanini tå gä thoma å guo tå gä thiä na mbere twakinya twathoma form one twathiä na form two rä twä kinya form three rä nä guo atå ngire rwä mbo rå rä a rwa Amina Ciĩrũnde yarä subject ya mathabu twathomaga mathabu agä tunga Amina yake ya mbere yarä subject ya mathabu nake ndamendete må no rä u handå ha mathabu nake aimaga na ibuku rä a nyä mbo agathiä na hau å guo kä rathi-inä kä ngä kanyå mba-inä kangä na hau å guo ndå kå må buata agathiä kandä ka nyä mbo niä ndikå må buata tondå nani hä ndä ä yo nani hena ndatå ngoragia yuthi hä ndä ä yo ndakoretwo bwatä te kanitha må no naä må ndå wa kanitha må no katholeki nani ndatå ngoragia nyä mbo ici cia katholeki maina gä gä thiä akiuma nja ndaimä te nja tondå no nyä mbo njega no cia mataro ä ndä rauga akiuma nja agä thiä gå kä andä ka rwä mbo maina agä thiä akä andä ka rwä mbo rwa Amina Ciĩrũnde andä ka rwä mbo rwa Amina nä ambirie ndaci ciake ambirie twä kä ndå form three maina kä rä ekire rä niä katholeki kä rä a ndathomaga rä kwarä na ngita yarä ho na ngita ä yo ndä akoragwo na waya ngä thiä ngä mä oya ngä ona ndikuga nä kå mä oya tondå nä ta kå mä iya tondå nä tweriragä ria music må no nä twendete music nä ta kå iya ndaiire ekehå thä re wä ira wa ma ngä thiä ngä mä oya ngä inå kana yo gwä tå kå rä a ndagä ikaraga ndamä oya ngä ta ä yo rä
tiai na waya githingira maina muthenya wa mandi nidionire ngita na ndiamitora gwa kwanyu no ndirina waya riu ndi ugicagi tutiamenya akora tungiruta waya cia ngita maina agi ukana akimiona ah tuikorwo tukendete muno tondu matirivu macio kuona ngita kwari ta kiama kwari ni kahinda ga tene kwari ni ta kiama kuona ngita tu agiuka gwa kwara akiona ngita agikena muno Odo du awi karanga ne aiso kire kigirwo ne kwaya ne muthuri wetagwo anaiti. Amenyire ati. Ne a ne arirwo. Ne amenye kani aiwo kanithaini. Na tiwo kyorio toru ne ake so kire kigirwo. Muthuri ucio ne mutigaire no ndae ukiorio toru ne akioire ngiteyo. Akimukora muciye ri. Abie bibi atia. Muthuri ucio kire akiuga muthuri uria uthomaga ko akira ndwe so swale mwo chiaride wa kanitha gathore kia twathomagira ku gituri ne ribu atumire muthuri ucio etagwa anaiti ni atumire soso akimwira muthuri mundu ucio roire ngite uri ta mwira soki to uri atuhitirie muno kwari na hinda iritu muno to ndai gwe ndai to hiro ni maundu muno to ndu ni gwe ndathire ngira maina jimi ngitera troete ri yagi yagirwo ni yagirwo riu ucio niguo maina agwe ukanjoini ndimenyaga twi form thiri uguo niguo amenyanire na bendi ingi wakwa uyu ukaguthira akimenya na bendi ingi yakoragwo haria nyakahura yahuraga ngita hau niho riu andigiire niguo agithiĩ akijoini bendi akijoa tondu wendia ngita yaku ni uyu ri riu na ni ndonire bendi bendi ingi tu gikoragwo nayo akijoini bendi iyo akoragwo na andu metagwo aboni ya kadivu au andu aingi agitigana na mathomo hindi kana no arathoma no arathoma no aroka cukuru acereirwo tondu aingagira kirathi thaa inya maina ni ahetwo rutha nginya ni arimu ona ni ahetwo rutha yes maina ni ahetwo rutha tondu aingagira kindu thaa ithatu cukuru ni akinyite handu akamenyeka ni inaga na abirie ndaci ciake aria high school abirie ndaci ciake aria kindu form 3 form 3 tamu yake niguo abirie guthii ndaci akanjiraga we ki uguo ni tuthii nie ngamwirania aca tondu nie ndikire o kanitha-ini tugiuka uguo nginya tugikirikia riu twarikia cukuru form 4 ni twambire tukiuranwo kwa ihinda turanwo kwa ihinda niguo ndacokire gukora maina jimi haria Murang'a Mukuyu akiendia nyanya na nie ndendagia iria that time ndendagia iria akinjira riu ni ndecirie uhoro ungi ndecirie uhoro wa kwambia bandi na tiu kana ni tuguthondeka ngimwira nie Kenya Bird tutage biacara na tugithii uguo tukiuranwo nie ngithii Kayore nake agicoka kwao Maraguo ndathiĩ Kayore tuikarangĩte niĩ nyũmba ĩrĩa ndaikaraga rĩ ndathiĩ ndakombora Kayore rĩ nĩguo maina jimi acokire akĩngora ona twacemanire nake handũ barabara-inĩ ngĩmũria ĩ mũndũ uma kũ andũ raigĩte kawĩra tũgĩcemania nake akĩnjo ngĩmuma kũ ĩ nĩa nyũmo mazoezi ĩ nogũthi yaku kũbundithia mũndũ ũngĩ ta aikaraga broti ĩrĩkũ broti ĩrĩa ĩrĩkũ ngĩmũria ĩrĩa kuve broti iria ikaraga athiaga kuburithia mundu ungi ta niyo njikaraga akijahe mundu uburithagia ngita kuu kwanyu na we ndumenyaga hi mwanake ucio etagwo Thiong'o ngimwira mwanake ucio ni njiguaga ahura ngita kindu thaa ikumi cia utuku no ngaigua ngita iyo uria arakihura ngaigua ni arakihura tondu ndikiui ngaigana ucawa akijahe mwanake twike uguo ndakonie uria cukuru na ndingä gå ti twanyitanire tå rä o cukuru na tå tigatiga rä u tondå ndakå nyita o rä ngä rä u tå rathondeka bendi nawe hau nä ho twathondekeire bendi twä re må ndå wä tagwo maina jimi yagå gå Kayore na tå gä thondeka bendi ä kä rå ma må no tondå må thenya å cio he mayan kå wetagwo mwangi wa ituä ka nake nä akoretwo njä ra nä agå ra ngita na ndena må ndå wa kå må bundithia akä hå rä ra thimå tondå nä aririkanaga atä nä ndamwä ra nä nyendete music kuma ndä rä o må nini agä kä hå rä ra thimå ngä mwä ra rä u wä ka å guo ndanyitå kia mwanake wetagwo mainaji mainaji makä ngora Kayore
na tugithondeka bendi tukimita ex mathare nomita ex mathare ni ex mathare boys part leke tikweda tondu no ritwa twagethire ex mathare boys part twazokire ku message athuka bodenyo cio tugithondeka bendi ne ke join woni andu matiganete tukembe kufundithia andu 1 2 3 na hundi tukite riu tugithondekete music tukabundithia andu aingi andu aingi ni maumite bendi iyo ni andu aingi maumite from that band yes yauma ex mathare mukimicenjia mukimitua atia riu twetangoranie kwi andu metagwo ta riu maina akimita maragwa rejuis ni ngimita kahuhia boys band uri unge no uri unge agithia akimita uritwa riake ena andu akimetagwo aciro bugus a black beauty au mundu agithia akimita na itwa riake tukigayukana yes riu ni yakwa ndametire kahuhia boys band yes nyende gugucokia thutha hanini handu twirire niwamenyire kuria wari tiko waciarirwo handu hau rä ndamenyire ndä mwana må nini na ti kwenda tondå rä u gano ndaheagwo ndekire å guo ä harä a ndohä gä ire na ngä menya rä ngä rora ngä menya aca kå ndå gå kå ndiarä wa kå ndå kå rä kå gå tirä må ndå å rigagwo nä maå ndå make rä u niä ndakira ndarora ngä ona må ciä å yå rä ndirendeka thakame nä regaga ngiona ndirendeka må ciä å yå hä ndä ä yo nä guo ndacokire rä u ngä ra cåcå na ngä thiä gwa cåcå naguka hä ndä ä yo tuä kaga kå ndå gwetagwo mbarä ya hiti rä u ngä thamä ra kå ndå gwetagwo gä tå i gwa cåcå na guka ngä mä ra niä ä kai å guo ä niä reke tå ikare na inyuä tondå kå rä a ndä rarä niä kå ndirendeka ndakinya high school rä form 2 rä he nyamå ä tagwo gå cenjia kä rä a gä kate index namba rä må kä index namba rä nä må cenjagia marä two rä u niä ngiuga niä kå ndå gå kå tå kä rwo må ndå ngä enda gå cenjia rä two rä ake tondå nä wenda kuoya kä bandä rä no å cenjie rä hä ndä ä yo nä guo ndetire Charles Mukoge wa Mbui na ngä cenjia rä two rakwa ngä ta Wambå ona ciana icio ingä citå ciä tanagia na Kimani no niä gwä tårwo nä tanagia na Wambå Wambå inä maitå nä gå teca watecagwo kana nä kä gä atå mire wä cirä ria atä ndå ciarätwo thäinä wa gåcucu nä maå ndå marä a ndacemanetie namo tondå ti å ru ndingiuga nä å ru no nä maå ndå makoragwo me maritå må no sometimes no wega gå gä thiä kwä mama baba wa kambo kana ona mama wa kambo no sometimes nä hakoragwo harä a å ritå nyä taa nä hakwa nä hanemire tondå nä ndonire harä a å ritå må no thä inä wa maica makwa nä ngä thiä ti kå rega ndarege tondå kaå ndå gothe å gä ka onaga å gä ka å ru ona å gä ka wega onaga å gä ka å u tondå korwo nä kå ina ona inyu å yå ndä reina rä nä korwo nä kå rä a ndoragio ingä ambiria ndä natharä tondå nä ndaiguaga music ä thä inä wa no nake å rä a ndarewa tondå rä u arona tarä ndä reka å ru tondå maybe ndakora må ndå å tarä na kä å ndå kä u rä u niä ndonaga ta ndä ramå ritå hä ra må no må tå rä re inä tondå ndamwä ra niä rä ngä nä ndä renda music tau he nä ndirikanaga kanimemba ndä wa time ndahä rwo radio icio tene ciä tagwo nä canyo ndä nä twahå thagä ra rendio citagwo canyo na Panasonic kä icio nä ndahetwo rendio ĩtagwo canyo nä mayanko na nä yo yatå mire menye athomire ndä må nini må no akĩona kamå ndå gaka nä kamå ini akä ndä thia rendio ĩtagwo canyo rä u nä ndekagä ra må no ndamä kä ra mahiga marä a matene nä wona ä gatuä ka ya andå magakena må no itå ra-inä rä u no må thä å yå å rä a ndarakena tondå arona tarä ndä reka maå ndå moru no ä nä kumbe umä te bamä rä-inä iria citå ciana kå rä a kwa maä matha
Although he mudu atokoragia rwimbo gwito kuria kwa soso. Icio nito kiaria. Icio nito kuaria. Eh. Tume hau toke tucoke uko Nairobi uko mwena wa Kayore. Kayore naguo gwikara miaka igana. Kayore ndokire mwaka wa 2003. Yes. Kayore da although nda ndoka ka gucera the high school. No, woka woikara ndokire mwaka wa 2003. Woikara fiu wikomborera nyumba. Iwe ndokire atene woikara ndoka wikugucetwo Kayore. Ndokire mwaka wa 2003. Yes. Maisha ma komuritu ma ma gutwarithia na njere hana atia. Maisha reke njuge ngiambiriria matiari moru. Mari omega, although ri tutiukaga tondu kwari kwega, kwari kuru muno. Tondu maisha matiko gutiri hindi maisha makoo me maraithi. Maisha mathiaga na mbere na kuhamba. Tondu in fact ingimuhe story ciakwa. The time ndaingirire Nairobi ndari cukura. Yes. Ndari cukura iciri. Believe it or not. Ti kuenda tondu nie ndaingira Nairobi muthenya ndaingirire Nairobi ndokirie uguo mundu uria wambire kunjira anyonie wira wa mbere anjirire nyuma thutha tugithie iciri hindi iyo niguo iciri yakoretwo yambia gutiari na nyumba nyingi tondu kwari Dubai na Garissa Lodge riu hindi iyo nithio twamendagiria indo ndari huka na uhuka riu ithio tutiatindaga tukiruta mawira maingi ni waria tondu matiamenyaga uria maroka gwika riu ithio ate hanga ni icio twathiaga tugathambia kiara-ini tugacithambia tugacoka tugacoka uko tukamenderia ohanga inye mate maruta nguo-ini cia njeru tugacoka uko tukamenderia na ni kundu kwari mbeca muno othu ni ndacokirie uguo ngithie ngiona gathina muno tondu wira ucukura to mwega tondu ndui twaruta kiara-ini ndathire handu ngiona thina muno na hau niho mathina mambiriirie tondu ndathire ngitonyerera irima rimwe ria kiara na rekei ndimwira tiga icukura wenzagu mandeithirie gutiri mundu utangiguteithia ndaigua ndakena muno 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 tondu nii ndatonyereire ona ndari wa guthirira kiara-ini kia ucukura ngithiä gå thirikä rä ra nä guo cukura iria ingä ciokire cikä njoya cikä ruta kä ra-inä kä u na ngä tuä kaga gå teithä ka kano twathiaga tå gathambia indo iria ciate yo nä cio twathambagia tå gathiä tå kenderia waria tå kamenderia o indo iria matehe tondå marutaga korwo nä hanga warutaga nguo-inä å gate kä kä rä a waruta å gate twathiaga tå gacithambia tå gacitwara kå rä a no hä ndä twathire ndathire rä u ndathirie ngä thiä o gwetha indo icio kå rä a kä ara-inä nä kuo ndakore nä ndatonyereire no ngai no må teithia tondå rä u hau nä ho ndatiganire na wä ra å cio na ngä thiä ngä cirio ä ngä ambia wä ra å yå na ndä gå nenehia ngä ambia gwä ciria makä ria tå thiä te kwendia nä guo ndacemania customer ũmwe o kå u icirä akä njä ra niä rä rä u nyamå ici nä nyendagia nyamå ici mwendagia ciätagwo hanga ä hä ndä ä yo nä kå hå tå rahå kå thä inä Garissa Lodge ngä mera nyamå ici nä nyendagia niä ngä kå rä a ndä cithuthaga nä kå nä må mbatha akä njä ra nä ä no ngå rehagä na akä ambia kå ndehagä ra hä ndä ä yo ngä thondeka andå kanene må no na ngä andä ka andå kathaa nyumä te å cå kå ra-inä rä u ningä ndä ndambia kå andä ka andå rä u ningä ndambia kå reherwo hanga kuma kå rä a må mbatha ngä ambia ngä reherwo hanga ciakwa rä u na ngetha andå kanene må no ngä mä iga hau ngä ambia kwandä ka andå na ngä mandä ka makä ambia rä u makandehere na commission må ndå endia ngamå rä ha na mbeca ici na mbeca ici na mbeca ici ä rä a kwandä ka å cukå ra wenzako ngwandä ka andå a kawaida ndutä te andå na gå kå Kayore na nakå na hurumana nakå ngamandä ka rä u hau naho ndacokire ngä å ka ngä tigaga na wä ra å cio tondå nä twacokire kå ingatwo kå u tondå hå kagä tuä ka itekwä ra itigacoke gå thiä kå u na hä ndä ä yo ndarä må ndå active må no tondå ndathiaga ta rä u hanga icio nä twagä raga nginya ingä kå rä a gä komba
ngigirania to nginya inge ndirie icio twatumoka uria ndathiaga ngakora handu nginya hena handu ingendia nginya mbembe ninyendetie mbembe nginya haria he huruma nona mbembe icia kuhihia ngakora hena nabasi haria ngathiä koya mbembe ngetha handu ngaiga mahiga uguo ngakia mwaki na ngagä ra mbembe ngambia kå hä hia hau na andå makarä na ngona mbeca ciakwa tondå må ndå etagä rä rwo å rä a atä o rä a wendete må ndå etagä rä rwo å yå wetereire akä rutaga å yå å nduta mwega wetereire må ru rä u niä ndana ruta maira maingä må no rä u hau nä ho rä u ndagä cokire ngä ona wä ra å yå nä wanema nä gå thira wathire tondå nä hå ka cianinwo kå rä a icirä ngä coka å roka yore ngä ambia wä ra wa ngambora apatapotea rä u reke njuge wä ra å cio ndarä ndambirie wä ra wakå gå thakithia puro ndambirie wä ra wa gå thakithia puro na gä korwo ndä na puro harä a andå hetagwo komara sekta one ndaigä te puro na kä rabu getagwo kosovo ngä iga puro table icio nacio ngä thakithia biå ngä korwo ndä må ndå nä ndutä te nä nderete reke njuge nä nderete bamä rä na kä ndå most two years na ndä rutä wä ra å ngä ndä raruta no gå thakithia wä ra wa karata na ngainå kana mbeca na ngarä ha nyå mba na ngamahe gä a kå rä a na gä a kå nyua na kä me comfortable no ngä å ka å guo ngä ona ndigane nayo tondå hena å ndå ndekire na å ndå å cio ti atä nä å rä wangenia må no no thanjiguaga tondå he må ndå å mwe wangorire customer customer å cio angorire tondå reke njuge arä na tå nyå mba arä hagia handå wetagwo å monja akä rä hia tå nyå mba tå u å monja rä agä ka akä njä ra å må thä rä nä ndä era tå ngambo ngä må ria nä guo akä njä ra ä ngä mwe nä cawa ngwä cia customer å cio na kä ndå almost 20,000 na tå kä ngambo må no twathakaga kä ndå gä tagwo twathakaga ngiri ngiri tå kä ngambo må no må no må no må no må no må no tå gä thaka tå gä thaka tå gä thaka etagwo karanja kumbe nake ndaranjä ra mbere ici ima kå rä hia nyå mba u monja na må tumia wake nake arä pregnant narä aheo mwana må thenya å cio å tukå å cio na nä anjä rire tå thake puro ii tå gä thaka tå gä thaka tå gä thaka twä ngä mu ya må cio to tå thaka ngiri ngiri rä hä ndä ä yo ndä mw rä te ngiri 19 rä u eya 20 akä njä ra hä thainya acio å tukå akä hå rä rwo thimå arå ää atä rä rä nä ndanyitä ka ngä må ia nä kä ähä må tumia wakwa nä anyitä ngä mwä ra rä u ä ka å guo ä nä må tumia nä we wamå hå rä ra thimå amwe nä anyitä na arenda gå thiä thibita na hä ndä ä yo twä ngiri ya må ico mbeca iria makå gä ra nä guo ateithie må tumia wake kä må ia rä u tå gwä ka atä a nä gä å thiä tå rathaka må thuri å cio ndonire aringä kari acoka na thutha akä ringä ka akä gwa ngä ruta cati yakwa harä a ndatigä rä na wä ra wa ngambori-inä ngä ruta cati yakwa ngä må hurutä ra agä å kä ra na hä ndä ä yo nä gä å thiä kä a må ico ngä mwä ra gä kä nä tå kå rä kia buratha gä kä gä å thiä no nginya tå rä thia ndingä må tigä thä irie ä gä kä å thiä no tå rä rä kia tå kä rä kia gä å thiä na angä må ria rä u rä u thä na nä kä aca må tumia nä ahå ona ndareigua aringä ka rä u nä aringä ka må thuri wakwa nä aringä ka rä u acokire rä u kå ria andå a taxi akä moria atä rä u rä u hau nä akå rä u na thä na må ingä må no tondå rä u nä anjå rie ngä mwä ra twathaka ya må ico kä nja ndä må cokerie mbeca ciake ngä mwä ra acanie wä ra å cio ndä rutaga wä ra wa ngambori-inä ebiri ngambora nä ndamwä rire niä reke ngwä re my friend
Nyedi kesokia beso na sidi kione mwadi kesokia. Akirekia ri wake hakiri cia kege thoka tondu mutumia ni anyite kathi mataneti nake he au ne horu horo ai mire ri wothe ni gutige gabulini ni ngi wadi ka gabulike na horo a gabulini kirekia girekiria ho na ngi wadi ka gabulike yes na kirekia kege yes yuri ato na zionyige muno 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 tado no akiuga besa no amucokeirie muico muico gyothikia muico ri gutire ona kiru ndoire ndamucokeirie besa ciake ciothe tondu ndarorire ngiona riu ri muri endaga gukorwo na tha akorwo andu a taxi tondu hindi ona gutiari na uba akorwo andu a taxi mamwirire etiwe guthaka kuru haria tutiguti undu tunge guteithia tondu wathakithia besa ciothe haria nie ciakwa ngimwira riu waria cigana ni tuguthaka ngiri ngiri oya mbeca icio ciothe uthiĩ no itingĩa må teithirie tondå rĩu rĩ må ndå ma na ngiri twendi nĩguo atware må tumia mataneti rĩ rĩu ici cingĩcoka imå teithie må teithie na njĩra ĩrĩkũ ngiri na magana manana mĩmwĩra rĩu nĩa ndamwĩrire kĩndũ kĩrĩa itageka ndigathaka ngambũni-inĩ kee nginya må thia handå ũkorwo maica nĩ macio niĩ hau ngĩamba ngĩrĩkia na ngiuga ndika ngambũ rĩngĩ otherwise niĩ hĩndĩ ĩyo ndetagwo mwarimũ hĩndĩ ĩyo ndaikaraga komoroko nĩkuo ndaigĩte ĩra gambling na ngaikara ũkayore rĩu after there rĩ itana mũhe story rĩ ndũĩ puru yarĩ yakwa he mũndũ ũmwe wacokire akĩngũra etagwo Steve mũndũ ũcio arĩ mũici akĩnjĩra no twambie wĩra wa ũici akĩnjũria wĩra ũyũ ũrutaga gambling nĩ wonaga ta wĩ mwega kota ngĩka ũguo ĩ twambĩrĩrie wĩra wa ũkora wa ũici ngĩmũria wĩra wa ũici ũthiaga atĩa akĩnjũria kambũi kothũ ũkũmaga mbeca cigana haha we na ũtangĩambia wĩra wa ũkora hĩndĩ ĩyo nĩguo ningĩ ndambĩrĩirie wĩra wa ũici nĩ ndambĩrĩirie haha nĩ tangwambia kawĩra ka ũici kayore ũiyaga andũ wĩra wa ngeta kawĩra kau ka ngeta rĩ ndonia ndige kahota nogĩa wĩra mũritũ mũno tondũ ti kawĩra kahũthũ mũthuri ũcio okire mwake njĩra atĩrĩrĩ kambũi wonaga mbeca cigana ngĩmwĩra nĩ mbeca ndiagaga kĩndũ ngiri igĩrĩ ciakwa ngiri ithatũ na tene tondu 2000 something ni tene kĩnja he kũndũ kũngĩ tũnge na mbeca nyingĩ etagwo Steve na tũgĩthiĩ kũhũra squad kayore akĩnjĩra tũgũka nĩndĩ ũrongoũrĩa akĩmenya wenda handũ kuona mbeca nyingĩ tũgĩthiĩ tu squad kayore nĩ wamenya mwathi squad yake ndenjĩrĩte nĩ ya ũici rĩu na ningĩ ũmĩrĩrio o ũguo gũtirĩ tatheko niĩ rĩrĩa tũimire rĩ Steve wanjĩrire twathire handũ nĩ kĩrabu gĩetagwo Kosovo sector wa nĩ ibaikani memba ibaikani call akĩnjĩra rĩu ekĩrĩ ũgwĩka he handũ stage ĩtagwo tũcauri yane kayore akĩnjĩra rĩu kũhitha haha aca haha nĩ andũ mokĩte maimĩte kĩrabu marĩ mũirĩtu na mwanake nĩ aya mokĩte we gwĩka ũguo rĩu wĩikare wĩigue we ũkũnyita mũirĩtu na niĩ nyite mwana tondũ nĩ ndĩ na hinya nawe tondũ nĩ hĩndĩ ũrambia wĩra rĩ ũnyite mũirĩ rĩu tũmaite na nĩ tene o ta ũrĩa magĩũkĩte rĩ niĩ ngĩkora ũguo mwanake akĩnyita kanda ĩyo nĩ ka mũndũ waiyũrĩtie wega biũ nĩ wĩra nĩ ebundithĩtie wĩra ũcio nĩ kothi yao akĩnyita mũndũ ũcio maingĩra handũ gathaka-inĩ akĩnyita mũndũrũme na nĩ ũcio ngĩnyita mũirĩ no niĩ ndiamenyaga rĩu kũ pick pocket gũthiaga atĩa rĩu niĩ ndanyite mũirĩtu ngĩambia kũmũita no anyita handũ hanyita mũndũ ngĩigwo njoke nĩ mũbore mbeca na ndiũĩ rĩ rĩu nĩ ndamũnyita ngamwĩta biũ
ta bara to nie dio ikoi koiya no anyita riu mudu na nake akinyita mudrume na akimufora kumufora kemujeni riu na matiehita ka muno mikora ni ni mikora mikora no mathomire wiro cio ni kironia de buririe ngiteno riu kumbe ona ma mweya matiehita ka muno mehitha ka handu gwa ko indo ini uguo na athikari kahituka ni kumbe daiya dori na fara kuria joi kuria joi kuya gara goita goita daita mundu ria ri dathire na fara riu kura na ndire kindu onake riu ndacokire kwikora kirabu kwini kigitagwo kosafo ngithie ngikora mundu wainaga wetagwo Elija Elija wa waitha kanjini Elija wa ajini ngimukora akihura mugithi riu ni ndathi ndaingira dance floor ini handu ha riu andu matiramenya tondu nimiguikagirio ni waigua riu mathaine cianyu mathutha mathaine iria ciuma haria tukimaita ciroka igikagia miguo atia miguo irahitukira guku no anyita miguo riu nii ni kuinaina ona korwo ni ndathi guku ingiakuire riu ndathi nyingirite dance floor-ini riu andu marecia ni kuina ndireina ngiambia gwika atia kuinaina uguo andu mareciria nyinite rwimbo piu kumbe ti kuina ni kuinaina ndireinaina ni kuinaina ndireinaina na andu matiramenya marecia ni rwimbo ndiraria makiramenya kuria nyuma ni guthira guthiraga no anyita riu ri matiangiabuatire tondu ndathi ndaingira gatagatiini ka andu a ndambia kuina tondu Elija ni akiuragia cu wega biu riu ni ndaingira ha ndambia ni kuinaina ndiinaina andu mecia ni kwibira ndirebi ndirebira kumbe ni kuinaina tondu miguo ikugeraga kundu kuriku wira wicingi wa mbe ikare kandebundithie ngitee stivu nake riu thutha ucio ri niguo acokirie akingora akinjuria mwanake kuhana atia ti kuru woka nake ngimwira nie ndinahota kuoya kindu nie ndire kiru roka nakio no anyita riu niguo acokire akinjuria iue ndigukuria tondu ni muthenya wa mbere aici no aici akinjira riu ri gika uguo i ndirangiritha tu haha kumbe ndiamenyaga mundu anyita mundu uguo aboraga na twara twiri uguo riu we niigite na akarikia kuri na akamenya riu okire na ngirira tu na thimu thimu atwamendirie kaunta-ini akiamba akingaira ngiriria ithatu akinengere ngiri na matano na tukendia thimu tukinengerwo ngiri inya akinengere ngiri igiri akinjira ati muru batane tuthi na mbere riu nie ndainuka niguo ndericoka ngimwira nie wira ucio nie ngai tugaga muoyo okorwo ti ngite kuingira moko reke wira ucio uikare wira uici hau niho nie ndaigire reke uikare nie ndingiia mundu nie wira uici ni wanemire wauma wa uici nyingi ugucoka uthie kuria ndukiriira na muru ni uki riu ndaima wira uici niguo ngucoka njoke na kayore na ngiambia ona ngitiga uhoro wa gambling ngiambia tumaundu tungi ngeciria niguo riu no nyine no hure ngita hau niho ndambiriirie gwiciria uhoro wa music na ngeciria no nyine no ngorwo ngirekondi nyimbo na nyinagiria andu na ngiuka ngirekondi rwimbo rwakwa ona itana rekondi ri ndambirie guthii coini ngathii ngahura ngita ngahura ngita o hindi iyo ndirekondete ngetia mundu cu ngahura ngita na rimwe ndi coini ri kirabu gitagwo kosovo ri hau niho uhoro ukuma tondu hena uhoro nyuma ndimuhe witagwo wa onyanja that was my first day ndathiite kuhoya mundu witagwo Elija ngita ndathiite kumuhoya rwimbo nyine njiguo uria ingiina na ndarikagia kindu thaa ikumi yes cia ruciini it was back on 2010 na hau niho riu riu ndahoya Elija ngita ri na akihe gucokerie gitio muno no nginuka kindu thaa ikumi na imwe ri hindi iyo niguo ngucoka riu thii twatigana ngiona ni wega nyinuke na motorbike no ndakinya haria kayore handu hetagwo kona ri ngiona ndingiathie maguru
reke nyumere haha I ngure iria thie ngirugaga sa sai it was they had kid to fight they kumine muwo e gimira hau no itana kinya makinya maigana ona ri hena kirafu getagwo nja waka hau hau neho ndatunganiire na uhoro ngure itae ndona kuma ya ndaciarirwo na ni uhoro wari murito muno e muturiro wako Wale uhoro uriku. Oha une hotwa semani ya mwoto weto onyanja. Mwishemani ya. So far so concerned dira kuwa ni onyanja. Toro niye kedu kebele. Daki nye haya daki nye. Lego dako lide kedu bere yako. Heta kwa jawa katurafiras. Giona kedu bere yako. Haune uhoro uriku weta gina. No dietikirie kindu giki ni ta mundu kana kindu ro ni ro ni ta dietikirie wa dietet ke ona umuthi unge juria dieta dida imagine kindu kiu kiari ki tondu ni the muhiano wa dika ni buri kana ki tondu ni kindu gikiruga ruga mbere something looks like kindu kia huitige kiruga ruga mbere yako ikiruga ruga uguo maita maigana ona kwarikia kuruga ruga ri niguo ndonire thamiri tondu hindi ukayo niguo ekiritwo kindu gitagwo kabiu niguo ekiritwo kindu gitagwo kabiu ati no nginya wikire the mwe mundu wothe akurwe nyumba kayore hindi niguo atangathitwo na kwekirwo kayore no nginya wikire the mwe wikire nyumba hau niho riu thamiri cianjiria cikenjira o ne onyancha thamini ni ciaragiria mundu cikenjira o ne onyancha uri uratheca na kai uri thamini ciri niambia ni cianjiria o niwe onyancha gikiruga ruga we no riu niä na ndageria tondu ndatigitie handu hanini ngikinya muciä ri ngiremwo ni gå kinyå kia mbere na thutha ngiremwo ndageria gå thiä ngiremwo ndaremwo gå coka na thutha ngiremwo ndarugamirie oro hau niguo kinyamå kä rä a ndonire kä agarå rå gä hana ta må ndå kana ta kä ndå na in fact ndietä kirie tondå ndonire kä ndå kä arå gwa na igå rå nginya thä gä kenjä ra I am the one ngä må ria who I am the one onyanja rä u gå ti å ndå ingä ahotire gwä ka ndonire mbere na thutha na maitho makwa ndonire å sword kamuhuko karia karutagwo swodi uguo he karuhiu keho gekagirwo kamuhuko-ini ndonire acomora uguo mundu muraihu muno akirugama akenjira I am the one na niho aikirie kahiu wa githeca no ndahotire gukinyira ngoro aca athecire haha kienda na nio thamiri ri yanjirite ni onyanja ri ndorire ngiuraga ngiugaga onyanja amenduga onyanja amenduga na tondu kwari kindu almost rucini ri andu othe riu morire manyumite thutha onyanja amendu nginya ha ndagikinyire thakame yothe igikota ya githira mwiri ngigua ngirigwo viu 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 kabisa ngiaga kwimenya ringi in fact ndio ndiamenyire rĩngĩ reke njuge haya ndagwĩre rĩ ndacokire kwĩmenya ndaiguĩire kĩ Kenyatta Ward 5 otherwise tũtara kinya hau Kenyatta Ward 5 harĩa ndagwĩre rĩ andũ nĩmagĩũkire makĩndigicĩria tondũ nĩmakĩiguire tondũ ndakĩũrire ngiuga onyanja menduka onyanja menduka nginya haya ndagĩthire ngĩgwo rĩu haya ndagwĩre rĩ andũ nĩmanyumire thutha mũno makä rigicä ria makä nä kä kä hähä må ndå å yå nä tå må ä nä å rä a å kå inaga harä a må ndå å yå aca rä u nä guo hagä rä ra mathai ä ngä he mburot ndaikaraga ä ri ä yo yarä a na he må ndå wendagia nduka hau thä wetagwo ithe wa cege å cio nä we wathirie agä two akä rwo mwanake å rä a å kaga haha kå mwaragia nake rä ena haha nä ora nä oragwo
na akegio kaihenya ayoka kirora akiona no dirahu edo ni dirake iwoni ne dirire akiuka modu ri neukwira neukwira ekegwe nake murata no kedo kega na kya fata muno hedio neguo gari sio deikegerio hau haria dare sikiuga o totige kuwa todero ne police case me kokota ni ekegerio kiwasa gari sia geri kiwasa o totigo ku tiugo o totigo kuwa o ne mukuo duwitha wa sekende wa theithiri andu fiu agithia kigira ngiri ikumi gwa kanyoba ayuka akiuga riu mundu uyu ri ndegukua twiha rĩu andũ marĩga nĩ police case ũcio nĩwe wathaithire ngari ĩmwe mũno ĩkendihia ngiri ithano na ti handũ haraihu aca nĩ mairũ nini mũno akĩndwara thibitarĩ yetagwo Kayole hospital andũ a Kayole hospital rĩ hau nĩ ho ndekirwo first aid nĩguo John ambulance ĩndware Kenyatta ĩĩ na reke ngĩkuĩre ithe wa segeri ti ati onake ni ambite kurega tondu onete ta mundu ni akuire tondu ni aiguite ahuirie ria mwiru uyu hindu nie ndiraria no ni heanire namba ciakwa cia thimu itana kira ri ni ndahenete namba cia mayanko na kiongo ngiuga ni ciro andu makiandikaga 72k andu makiandikaga nginya haria ndarikiirie na ndarikia riu ucio ugithira na ugithira na ugithi nĩ ndacokire rĩu kũigua atĩ nĩ rũgano rĩu ndaheagwo nĩ ndwarirwo Kayole hospital ndekwo first aid ndatwarwo Kenyatta andũ a mũciĩ na makĩhũrĩrwo thimũ meragwo kambũirĩ nĩ mũkuo natwarwo Kenyatta macokaga kũngora harĩa Kenyatta kacuĩte ta true story by the way rĩu makĩngora Kenyatta kacuĩte harĩa nĩ ta niĩ no ngai no njugire nĩ ngai tondũ ndacokire kwĩigua hau makĩngora rĩu thakame yothe ndĩkinya nguo ciothe gũtirĩ kĩndũ ũrĩa ndũngĩmenya kana ndarĩ niĩ rĩu thakame yothe nĩ ĩthirire rĩu nĩ ndacokaga kwĩigua mũthenya wa kĩndũ mũthenya wa ikũmi na kĩndũ ndĩ Kenyatta ward 5 njĩkĩrĩtwo mĩbira harĩa yes mĩbira mĩingĩ mũno ya mwĩrĩ ward 5 na tondũ Kenyatta mũgĩkorwo mwĩna thĩna rĩ mũndũ wĩigagwo harĩa ũkorwo nĩ andũ mĩtino ya barabara andũ a aidi maigagwo hamwe cancer rĩu arĩa twarĩ nao kũrĩa ward 5 othe nĩ makuire arĩa mathecetwo nĩo nyanja nĩ atuĩkĩte wa gũtheca andũ aingĩ mũno so rĩu niĩ ndekũrĩa ndĩgata wengine andũ angĩ mandigaga hau makanjĩra niĩ rĩ wetigwo na thayũ mi nĩ menda na he mũthuri watigire anjĩra atĩrĩrĩ ngai ndambatagia icicio na akĩnjĩra mbaĩ kũhĩri niĩ ndathiaga Kenyatta no ndigũcoka ngĩhonera kũu after there roho ũrĩa no ũkũbuataga roho wakoma nĩ wakoma tondũ ndabuatĩtwo nĩ roho ũngĩ mũru mũno tondũ a ndathondekwo kũu ndekwo operation maũndũ macio nĩ manyumire thutha na meka operation system ya mwĩrĩ makĩmĩiga ũru akorwo nĩ mara ũrĩa ibatiĩ gũthiĩ gũkorwo igĩthiĩ makĩiga ũru kĩ indo ikĩriganĩra nda irio ingĩ rĩu nĩ ndacoka after ta wiki igĩrĩ ũguo rĩ nĩguo andũ magĩgwa kũndora kĩndũ ũguo makĩona thaa mũgwanja thaa ikũmi rĩ magĩkora niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathira ĩĩ ndagĩtarĩ igĩũka ĩĩ nĩ kĩĩ ũũ nĩ gũthiĩ ndĩrathira tondũ mwĩrĩ ũhana yerũ maitho ekwo ũguo maitho ũiga na ĩca ndagĩtarĩ makiuge sawa na agĩtuĩka wa kũheo rũthaa njoke mũciĩ gũcoka mũciĩ kũmba nĩguo ndaroragwo ngĩona mwĩrĩ ũkĩambia gũtani yerũ mwĩ nĩ wambia gũtani yerũ ningĩ then after that
na kejuge modore ate diye monore eso so vitrone motigaire ne wa serire mwaki wa atire kejo kenyo ne modore ko ayo ka kiwa modu o modu udakira agira to danyita ko kone guote no ni undu wa ru tugo ni system ya mure igirwo gatarura igathira todu ru gota ginya kuria du ngiri dugi kundu geto mo dhibitare eta so so ayo kali wa kiwa gwetu ka jo kyo dhibitare kwari tugo ya ri tenya cio tuko tenya cio tuko ni guo watu kire modu udage dagira digiro utigikia so so akiwa digaso kyo kenyata ngitoro dhibitare eta wa sentimere kure rangata ah gutoro rangata ri kuni ko kwari ri kuru makeria to dagitaya dakorire ma bire ku gari uri oye ko operation no ginya abyo rehero ngiri 10 utana pa ko operation ino amya dagitari ya mari mari hau maigira tire u handu hau tira makemwe ka operation ile matiga tira makere ha be u mutu aezi pa u wana e anai size mai sa ta deka 10 o dagini na dai kai 10 atakuete ngai ne kai oke oi ka jo mutu ari athie thie ta tha icio ni nda thu kira tu wa the emergency nai henya muno ngitoro thie ta centimeter age cooperation in fact igisoka utire mundu etekagia ndi hona andu itho tondu mari mari kuja mesi de genda thira tondu ngi cooperation yake ri ti andu ki mesi genwa thira ne cooperation ni na fio ruga sie ko de joku ma ha ginya ha ha ne kaundu kanini asa ne ha andu koragwo ne usainagirwo ne ida utigare kana uthire na mwanyu aseine one ayo ciarire ida ubaki ya mawise no ni ndu wa hinya wa kai ndo da da tho de kaunda ke tare weta wo joji wa kora wo hari centimeter no nda tu kire wa ko after 3 days tadu wa fati ya cooperation adu ba kona 3 days adu amusi mesi ge nda thira ndu moka ko nyona ida merwo oya y muero año cara mo mudo no ma coli en del área aquí van ekai after how so ko thie ko after how so ka di jikare na ha do ri ko kiro wo ri wo to no ko operation de ka yo ro mo wan ye ke ka ri ka pa to do ada ke na ko ke do ta operation operation no igwa yo ka operation ni ne ikaraga tu kwanza wiki tu maita meri na nida ne undu ikaraga muno weka ona ne kari almost 1 year na ndu athake handu nginya mai matha ni anjirite kuhiri jukanero ni uri wero ne you are musiari waku akwira wahiri ni tukona na hau hangi mhm ni onete pino athie ni ne jiganetie ni nema ne ndirakwendete no ndiena wega andu aingi ni manjirite kwahiri in fact nie ndiretwo kwahiri ni andu aingi muno tondu matiaciragia ati ni ngakorwo ndi muoyo muthenya ta umuthi ona ti muthenya ta umuthi yani matienaga mundu uyu ta gakorwo eho ringi nie ndiretwo kwahiri ni andu aingi muno mamie wa mbere ni onete mundu uyu tondu ni aikarite uguo akandurakona aca uyu ni muthi no guy ne guy that is god in heaven na tuite kagie kai muno todo in fact ugo diraria saturu story ugo no matige jene story cia japa matige cia tene ne uhoro wa maheni kana ni uhoro wa gwiciriria ni kuri no no uninwo no wetiketie kai ndungithira wetiketie kai na ngoro yaku yothe ndungithira ni ngenagira ngai na hari wathecetwo no kirema kiu no gituire kana kirema kiu no gituire kirema kiu kiri oho ona haya ndathecetwo na haya ndagutheca ngoro ona operation ni ndekagwo ciothe ciho koguo no tu no mwirori no one ungienda kuona no mwone
Yes. Kimo ni matika wage ati turare he story cia maheni haha. Okay, okay, okay. Ni ta desa to haha. Operation ni re no. This my operation. Na desa go koro. Na operation ni re no. Jike tuo operation maita meri. No ga ine ga itodo diri omoyo. I am a little bit of a at least in dai mira de muhori wa ona ke maudo ma ke moke ire ko na ko ke hura kani dai ne na ne hodo kire ke tu gra nye pasi ya ko do in dai tu ga ku ma de kire o munini na ho ge abia o ke ina to ro nye po ro mu ro ke na nye po ya re ro ne kai nye po ne horo to ma ko ma na iguro na ne odo ta gi uga ti dira bangi ta ko ino nye po ne odo ka ga dokoro bangite ati kwi na nyimbo cia gospel kana kwi na nyimbo cia kai kwi ni ndici ugore hagirwo ni ni roho hero ho kure hagira na ko madari kitu gi yake kana nyimbo cia ke asa dina ni wine kitu kita gitarae reka no as long as you in a kitu kiria kira ki gira andu ka undu ri to no horo cio ndiraheana ri ndu no horo a kuguna mio ya andu itikagia I kai na mwitike ni kuri kai kongo na nye pole ko ina ri he ka undu sikoro sikiuga na ni tiwe iranga ne kai ni roho iranga mundu ri da ko ru ki na nye po itikanete to ni nyine tere pota ta ko Florence Florence ta to uteri e kido Kendo akwa bule nisi mozani Kotora kakuna nendira kumisi Kondora gianangi opasya wenda Ohare ole jiwa suiti tosokano Kondora gianangi opasya wenda Ohare ole jiwa suiti tosokano Gakere Wati gire wajike rama tuwe lam Dora gana wasi wasi tame zagi Geo gula mene o denke go saria Yone kana ne kuko na to sokano Geo gula mene o denke go saria Yone kana ne kuko na to sokano le akeri Keria kia jaka gari e mozoni Dire da che ho nari un che ho codino Vendo a cuore sama con le oche Pare na cuore ti riassi o se ne dete Vendo a cuore sama con le oche Pare na cuore ti riassi o se ne dete Sia vendo Goturi amaru ma goro na ma muere Kaere kai wa e do na ke jigwe Ato ni da ni e na we ringi puro ra Toto ra ni e gi nya ma tu ko ma mo iso Ato ni da ni e na we ringi puro ra Toto ra ni e gi nya ma tu ko ma mo iso fore fa E poro da uti da 2011 ni Ina no te mirio hedo geru record ire ne to kore to ne to gi ane tana ruo muno to kure record to ru gire record da record ire studio eta go sawa studio weta go wa kanyo tu hari ya di faroli si basenta I mean hari ya di faroli haru heta go sawa studio wa kanyo tu yes
No, give to no car, I don't know how you want to move the whole world, get an emotive watch on in Zenze. Basic horror mode at a war so well, eh? Sorry, I hotel mode at a war on me, no give to naked a vega. Get on me a how? Give to name more at a daga. Get a quarter like a quamo to it or the watcher. Oh, sister, Queenie. I can't get that worry. I don't know near to Marty Hill Studio. No, Marty Hill Studio, Modern Acolia Coolie, Monica Dacolia Coolie, Dicomon de Ramono. Nakay went Daddy Hill Wally. Give me a yearly. To Kiranona, can't get together for Rock Waco. Adam Willie for Todo. Donde to tiahota na todu ona tare ko hiro dare hiro dai ko tejo da tejo I mean ko re kwa sa studio ri ko re kwa kanyo tu ri ni hedo to ta kana kedo geta ko master master ni ya bire kiura hedo to ta na master ta di ko isi ni master e kiura ya ro boru gero so ke ra ko re kwa aja na ko re ko ri ni ko re hiro na ko to ke hetania mudu osiyo The boy does okay, Corina could call the Afro Studio. Afro Studio had a what is the common Ali Max. No, that's the day where you probably wouldn't ruin more than your tackle. So, like a whole name, Jimmy. Basic, a whole Nisuare. To a whole name, what you are drum set. To a soccer to a whole get back one day, see if Tower Maria. Yes. Gigwa Luku Mahone Jokete Kaina Reporoke Lowe Tony Rariar Wale Rariar Wale Mantua Kona Burai Akue Kedi Makia Wete Kunoke Kedu Kekio Mete Kedu Doke Nago endo ituru muke Ninga ke namu no mwendo akwa Mose nyole o katu ikanye Bolire gita nago inire Nore mpato le awi iragiria So far, ho recordato il bosco. In fact, ginya haria ginyete. Degete almost in bo tai hato de reprogua Florenzi. Dena reprogio odoriena ke keno. Dena oje ne ko ke rabete. Now dena dena nahena oke wa yo karita ko dena free area. Tiaga tanya pokada. Neharia no nesi audio. No bisa sia no to fesa to kiaga to tua ko atene ku kekra dene ma to makio na ge. Otere dena dena to kasu kuru monato ikani ani rete kia. Mai da ma pa Candino, nembatara de cranio, rai candidate kia. Candino, nembatara, rai candio ike. Io ike. Io ike. No anemunio me la toa diena. Io ike. Io ike. Io ike. No anemunio me la toa diena. Ego, ego no, gogora, denga tinye main saimo magoro, kamade, kanane. Gogora, denga tinye main saimo magoro. Yoike, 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 no ane munyo mene to abinawe. Yoike, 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 no ane munyo mene to abinawe. Sì. Mm. Poveri Janine.
Ah, oi kina rwiboro rwa the na free area. Yes. Rwiboro rwa ruinire niki. Rwiboro ngero indare. Ni mathena ndakoretwo ngereire. Kundu gwetagwo kuria mwana wa Naikuru. Na ne thina wari oho thina mwike muno. Twakoretwo tukigerera. Na ucio rwari tuhire muno thina wa muturi wa quite my lifetime. No tomano maudu maria mundu andu mageragira no thu ucio ni wakorwe murito muno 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 hedio nauma Nairobi ugithi Naikuru hedio ndio kayore esoka ngithi Naikuru Diana Fred murata wakwa wetagwo Kimani wa Gava ndatura muno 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 ndiragiria guthie Naikuru ayo kamuthenya umwe wante one time naigwa hari ndegite wira portable agoririo ro hau akinjira nejiguwa muno ni ukora wiri athi murata akwa muno wa thiini akinjira tuthi twacerera kuu Naikuru no twakinya Naikuru ri ajiria ina ngiri 50 na ni kitabo ni tene tondu kwari na hindi iyo ngiri 50 ri ciari mbeca nyingi tondu 2013 mbeca icio ri nyingi muno agiuka na ngiri 50 akinjira kaamboi tuthiä gagå ceria Naikuru na tå gä thiä wa mwena wa Naikuru thu ndokire å guo kä rä a kä njä ra å ka wä wa tå thiä tå karä a kanyama na haha tå kä rä a kanyama na kä na kä na kä tå kä rä kia rå cinä kä ndå kä njä ra tå thiä tå gä thiä kå rä a Naikuru taåni tå kä ngä ra tå gä kora kä rabu getagwo gä tuamba I can call. It was on Monday. Tå gä kora kå ndå kwarä na raha njega tondå ti njå ru gå tirä raha njå ru raha nä ciothe ikorwo ci nje na agä kena må no ngä kä ona nä ndaki nä ndondekire å mwanake må nini na tå kä rä a raha må no ngiri 50 tå rona cirio nyingä no reke ngä kiuge after there tå gå coka tå kä one maå ndå tondå twä karie kåu almost 2 weeks 50,000 twacihå thä rire na wä ki igä rä 2 weeks tondå niä ndigå kå hitha ngå henie kuma haha nginya haha tå rä gå thiä mairå igä rä ithatå nä må ndå wa taxi oke atå tware kå u tå thiä na thä kina kuru tå ne flamingo icheba no after 2 weeks mbeca icio nä ciathirä te ndaigathira no thå citanathira rä at least tå tigä tie thikå ya må ico thikå ä mwe ya må ico rä twatigä tie kä rå ngiri 12 nä guo tå inå ke tå kä ra na ngiri icio 12 rä weta ke ithathatå ä nawe wa ithatha tå kä gayana tå menye å rä a tå kainåtå kainå ka tå gä thiä å kärabu kä rä a twaraga kå rä a na rå njinä kä å rä a gä tuamba tå kä rana tå thake nyamå ici ciätagwo puru tå gathaka nä igana igana ngathaka no tå rarä o nä puru no tå ranyua njohi no tå ra wendo tå korwo wä mwega sometimes tå gä ikara tå gä kä rä a raha citå å korwo ka å kä ndoragia mwanake wakwa rä u werä å tigä tie mbeca cigana ä nja niä ndigä tie ikå mi må huko ciringi ikå mi gangiri ikå mi ciringi ikå mi akä njå rä nayo å tigä tie kä niä ngä mwera ndä na kå mbå rä nä kä ngå kä gå ra thigara na nä å kå gå ra kä niä ndigä tie kå mbå rä nä kaba kwaria ma ngä må ria atä rä rä wä na maä rä u tå gå coka tå thiä kå rä u kumagia hau rä rä u maå ndå rä maratå rä tå hä ra nä å iga kå rä a rä u tå rarä andå ega tondå rä u ona bonsa ona arä a maigä two na soja rä a maigä two ngä ti-inä nä tå ramarå gamä rä ire tondå rä u tå tingäendire tå thiä rä u tå tiamaconå raga nä guo inkäcobå ngä ona thä na å gå kora soja å rä kå rä u mbeca nä ciathi ciathira thä na wambä rä irie hau nä kä o ndä wä taga thä na wa buri ä ria tondå rä u kå magä na hau rä tå tiarä na gwa gå thiä rä u tå kiumä ra bara rä u nä tå thiä å guo twathiä kå tondå nä ngå ririkana thabarä stage ya mbere tå gä thiä å guo tå kå rä a tå rathi twarå gamä rire ä ria ä tagwo buri ä ria
handu hetagwo free area hau ni ho twa turatu komete ivande ini cia nyanya andu mana agri 50 na drakwa horo wa wiki na ni kaundu ni kaundu ga tene ti kaundu ga ikai ti ka thi ko ici toro thi agri 50 ti ko ici yo ko na ni ni no edo cia re mbesa njega Riu tugithie handu hetagwo free area. Riu kundi twakoma ibanda-ini cia nyanya. Twakoma ibanda-ini cia nyanya. Atumia ni matu mage tukagiria ruci-ini mayuka kwara wira wao twakemera mage twira riu riri guki. Ni okay. Na nyanya matigirie iria ciathira riu no ithu twakiriaga tondu tutiakira kiru ungikiruma. Riu tukiumiriria o uguo. Nani wato akigira tukira handu ha gukuo ri. He mudu atuheire 10 muthuri wa twagira hu. Toto ni ta kero he dro tabi kero mo swan wi kero ne athira. Tutire turari akindu. Muthuri ya tuhe 10 tuke gura idathire mu hau tukenyurana. Mudu nu thunu thu mudu aki. Akiria. Tukira na handu ha tukuo ri tuthi hari stage. Tuhi hoe kwi andu a meta wo manamba. Andu a maiuragia ngari kuria farafara ini. Tukemera tuteithie ie. Nego to hata ukinya kyo ukinya kuria rithu twakiumi mwumire twaimire ithu twaimeta kayore na tukeba tukemahenia sometimes do mahenia kine moka handu makaha ui magwete ithia kema rithu twaimire kure twokire gukwe ugithiu no we rithu twa hamutei mutaithia magetwira asa no tuhote kumuteithia tuhoteithia mundu umwe aime haha athie nginya girugiri Riu kuma hau ri atigio ri ungi riu kuma hau ri ahoe ngari ingi lift okorwo ni rori tukira riu twatigana niguo tuguthira makiria hatirĩ bata tutigane tugikara oro hau niguo twacoririe tukira riu tugwika atia oja mbere anjitite akinjira atiriri tondu ndandikitwo guku ndi manager handu ndariraga rori ri manager wa rori ri tuikare haha ĩ ũtukũ niguo tuguthiĩ kũi Rita rĩakwa rĩa mbere kũiya ũici wa biũ ndaiyĩire Naikuru. Rĩu tiga ũyũ ngakayore. Tiga wakayore, ngaiya njohere. Nĩ ndaiyĩte Naikuru. Ngĩthiĩ Naikuru, hĩndĩ ĩyo nĩguo twathiĩ tũgĩkora Jeki rori-inĩ. Nĩ wona rori? Tũgĩkora Jeki, andũ a maguta nĩ makomire. Niĩ ngĩthiĩ ngĩruta akĩcha gũtwe kogo tũkora rori ti hinge tondũ nĩ wega service ya rori icio nĩ wandĩkĩtwo kwĩ manager tũkĩruta Jeki tũkĩoya tũgĩthiĩ gũkoma tũgĩthiĩ nayo ndũigua nĩ kũndũ twathiĩ kũiya rĩu petrol station inĩ na kũndũ gĩthaka-inĩ tũgĩthiĩ gũkoma gĩthaka kĩa Naikuru na Jeki tũroka gũmĩtwara Naikuru town kũrĩa twathire gũkoma gĩthaka-inĩ kĩa Naikuru rĩ No gatukire na nyumba. To mbeca ni ciagithirire. Twathire githaka-ini kia Naikuru. No haria twathire ni ho twa hari horu makiria. To twathire gukoma kimamu-ini kia nyamu. Githaka-ini Naikuru. Kimamu-ini kia nyamu. Na ni handu twathire tugikora handu hathondeke wega. No twiciragia ni toro ni bedroom ya nya. Ya nyamu. Riu tuku tukomete kindu thaa mugwanja cio tukuri. Nyamu ni okerera mete yumite na kuria githaka-ini Naikuru. Ndũ rĩu tũtiamenyire nĩ ndũ ndiendire kũmenya kana nĩ cimba kana nĩ mũrũthi kana nĩ rikari kana nĩ kĩ niĩ ndaiguire o nyamũ yararama yũkĩte toro wayo rĩu ithuĩ nĩ tũre na Jeki tũtiamenyaga kũrĩa tũrathi nĩ ihenya nĩ gũteng'erania no ngai nĩ ateithagia mũndũ wake na ngai ndũngĩthira ngai ĩgĩte he ũndũ ũgeka mũtũrĩre-inĩ waku ona kũngĩgwa kĩhuhũkanio kĩhana atĩa ngai nĩ wagagũteithia ndũthiraga niĩ nĩho twathire mama ndigũkũhitha tũgĩkora kanyũmba karĩ ga cũcũ mũkũrũ mũno kũndũ burani gĩthaka-inĩ na kuo ndingĩkuoya karĩ kao tondũ twathire tũingĩrĩta mũrango ũcio tũgĩkora cũcũ wĩho warĩ mũkũrũ mũno warĩithagia mbũri ona ciarĩ hau riko twathire tũingĩrĩta mũrango Niki ya sai ni ya na ni Naikuru tao ni gwitwa ni Murang'a ii akiuga mboga tukimwira horera cucu mati kwenda gwituma niki thina niki aca tutengeretie uri nyamu na guku githaka-ini Naikuru ii na utire kundu tungithii tungithie riu ri tugwika atia
Rĩu cũcũ akĩhorera agĩtũrutĩra gatheria ruĩte hau tũkĩamba tũkĩrũmana. Tũkĩmwĩra rĩu no ithuĩ tũokire gũkũ tũkĩiguo indo citũ cikĩuguo. Anake akwa ararai haha tũmia marĩ otha cia ciana. Tũgĩkĩrara kũu tũgĩkĩmũhe ũhoro ũrĩa twagĩũkire Naikuru na mathĩna magĩtwambia. Tũkumagia hau nĩho twacoka tũkĩoya njeki itũ tũgĩthiĩ kũmĩendia kũrĩa Naikuru taũni. Gũkinya Naikuru taũni rĩ, tũkĩrũra ngaranji-inĩ. Nĩũkwenda njeki mũrendia atĩa? 1500. Niĩ ndĩ sawa. Tũkĩrũra he handũ twakorire mũthuri ũmwe warĩ na rori atĩ nĩ njeki mwĩnayo mũramĩendia atĩa? Tũkĩmwĩra aca were no tũkũneire toka nayo tambai mwoe rori ĩno. Agĩtũhe rori yake tuoe. No tondũ nĩ twahũtĩte biũ tondũ twarĩ na almost one week tũtee twarũma kĩndũ. Njamba ĩrĩa twarĩ nayo ĩtagwo Kĩmani wa Ngabarĩ agĩthiĩ kuoya njeki ĩyo rĩ akĩamba akĩgwa akĩringĩka tondũ nĩ mũhũtu mũndũ ũcio. Arĩ mũhũtu biũ. Akĩringĩka akĩgwa thĩ ngĩamba ngĩmũhurutĩra. Rĩu nĩyo ndĩyũmagia. Ngĩoya rori njeki ĩgĩka atĩa? Kĩnja nĩ ekũhe 800. Ngĩmwĩra nyongerere 100 ũhe 900. Agĩtwĩra sawa nĩ ũndũ wa tharĩkĩra ndĩmũhe 900. Hau nĩho twaheirwo rĩu 900. Tũkĩona niĩ ndonire tarĩ Ngai ndagũtia na guoko nyonete 900. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ M-Pesa na gũtiarĩ kĩ na thimũ rĩu gũtiarĩ atĩ nĩ gũtũmĩrwo atĩ mbeca. Rĩu kũheo no stage rĩu tũgĩcoka rĩu nĩguo tũgĩcoka na Nairobi. No rĩu gũgĩcoka tũtanacoka. Gũkinya stage tondũ tũkĩrĩgĩte kũrĩa. Njĩ kana nĩ ũĩ juice ici cikoragwo ci diluted. Ici ci diluted. Na keki ici ciohagwo ci ithathatũ kĩbaũ. Hũka warĩ hau twamũgũrire ciothe. Igĩthira tondũ rĩu twarĩ ahũtu. Tũkĩamba tũkĩgũra keki icio ciothe igĩthira. Tarehe andũ ona ngari nĩ monaga tarĩkĩte. Rehe keki rehe ingĩ. Nĩ kũrĩa tũu tũrĩ ahũtu. Tũtiĩrĩgĩte kũrĩa. Niĩ reke nguĩre kũhamba ngari ũguo. Ndonire ka ngemi na maitho ũguo atĩ Nairobi ndacoka. Ngĩcokia ngatho ngĩra Ngai amen. Athari ũcio nĩguo wĩtagwo thĩna wa free area. Na hena maingĩ, hena mangĩ maingĩ na nĩ ngũkorwo ngĩmũrehera mangĩ maingĩ. Marĩa mangorete in my lifetime. Na maya no kũgerera manini tu na bado. Ngai nĩ ageragĩria maũndũ maingĩ mũno. Ngĩgakinyanĩria maũndũ maku rĩ, Ngai nĩ akoragwo akũgeragia kũndũ kũingĩ. Nĩguo. Tha ici nĩkĩĩ ũtũbangĩire? Rĩu tha ici reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmũbangĩire kũmũrutĩra video cia nyĩmbo ciakwa. Otherwise tiga nĩ harĩa mũndũ akoragwo ethĩ hanini rĩ. Kĩrĩa ingĩenda kũmũrehere mũno nĩ video cia nyĩmbo ciakwa. Na mũno rwĩmbo rũu rwĩtagwo Florence. No nyende mũno mũkorwo mũkĩona mbica yaruo tondũ no rwĩmbo rwa ma. Florence is a true story. Na nĩ mũkuona video ciaruo. Maũndũ maikara wega korwo Ngai no andeithie nyone mĩaramano. No korwo ngĩmũrehera video cia rwĩmbo rũu. Nĩguo njoke ndĩmũrehere nyarari ya rware. Na njoke ndĩmũrehere rwĩmbo rũu rũretwo thĩna wa free area. Yes. Flora nake nĩkĩ mũrania nake? Florence rĩ, arĩ o mũtumia. Na kwao kwarĩ gatamaiyũ. It's a true story. Rĩrĩa mũkũigua ngĩina rwĩmbo rũu rĩ, arĩ o mũtumia wakwa twakĩhikanĩtie. Na rĩu ngwĩciria nĩ mũthikĩrĩrie. Nĩ mathikĩrĩrie? Rĩu nĩ mũgũthikĩrĩria. Etererai mũigue rwĩmbo. Na no nyende mwone video ya ruo hivi karibuni. Kono kũhotekekeke. Mwone video ya ruo na mũigue. Nĩ mũkamenya nĩkĩĩ gwathiĩ na mbere. Nĩguo. Ndũkĩmahe harĩa mangĩthiĩ kũthikĩrĩria rwĩmbo rũu.
tondu ni audio ri poru ri Tenda kuruta feed tenda wikira thini wa YouTube rina bisa video ni tenda wikira ya audio yes so ngumu ikurira YouTube dekira thini wa bisa totirwe kire bisa as thatsa ni support kuri inyi niguo mone support ni mukona horocio then ni mukona thene mone yo ya onyancha uria happenire iyo story yote mutayona tu dru tweka to afaka mifako yothe mukona story icio ciothe niguo o YouTube so far ndure wahingura ndiende ahingura ni kukihingura yes ina bisa to ndienda kuhingura ya audio to nie jaragia jika jaragia nie nyimbo ciakwa ni uhoro wa ma yes tutathiete muno ri ndambohe mwiroreri wi haria namba yaku nie kiria ngumwira namba yakwa ya thimu ni yo ngumuhengere ni 0727582760 na njokere ringi ni 0727592760 mundu agitua gutuma kanyamu ingi kiruta ho ingiruta Charles Mukuge wa Boy maritwa makwa njetagwo Charles Mukuge wa Boy uguo niguo ngiruta kioneki giaku kia miaka itano igiuka ri kihana atia kioneki giakwa kiria ndina kio ni kuo ngina nyimbo cia gutara andu aria maraina thiku ici na ndina nyimbo ingi njega muno iroka ni haria maundu matakinyaniire na nyimbo cia gutara andu na andu anini tondu andu anini nio ingienda gutara muno ni wona andu aria maroka handu hakirira gitu ikora ri tondu ndarora ndirarigwo atiriri mundu uria akorwo akiheana kirira thutha wa miaka ta 20-30 igiuka ri ngarigwo no ndarora na kena iritu uria twina o thiku ici ni tondu aria akuru no maragikura no me ihinda riu ni guthira riu nie kiria kirandigithia ni mundu uria ukoragwo ugitara andu ihinda ria miaka ingi iguka ta 20-30 mundu uria ukoragwo ukihena kirira kiega kirira kiraguna andu tondu riu andu marakura na kiundu kimwe ya tekinoronji ino ikuo ikirira gitu igacoka githie naku ucio niguo undu uria urandigithia muno yes no ngai no ngai tondu turi o kuo nacio ciugo ciaku cia muthia ongera mwiroreri atia ciugo ciakwa cia muthia ni ndimwire andu aria othe mwiroragira thenema ciakwa muigua nyimbo ciakwa aria maciiguite na mataciiguite etererai ni muguciigua na aria maciiguite kwi nao maiguite nyimbo ici ciakwa nie no support ingitia tondu no nyende tondu ringi no tukorwo na nyimbo ingi njega muno na cingihe andu maundu mega no ringi tukaga support kindu twagaga ni support ndui hindi itu tukiina twakorwo na ihinda iritu muno tondu nginya aciari itu matiakendaga uhoro uyu twikaga ithui twarutaga wira na hinya ni wona thiku ici turona tari kiama ati muciari ni akurihira mundu studio kiria handu kirathi oke tumurute ngita ithui twarutaga na githuri ni kubunja watho uthii ukebundithia nyamu iriku riu nie ngumwira atiriri kenai muno ni undu aria muraina thiku ici na muge mucokie ngatho muno tondu mwina support na mwirutanirie muno tondu thiku ici uini ni kiheo ni urariha ni wira na ni kiheo na ni wira mwirutanirie muno korwo no mugerie ri na mutige kuina tari o kuina oro uguo tuine ukire wicirie ni kii uraina na kiria urainira ni kii korwo ndugakorwo no uraina o uguo just for the ukorwo uraina ni undu ucio wi thiini waku kaingi nie nyinaga maundu ngereire ni through experience kana through imagination kana undu wanaigua kana undu wanerwo uini kaingi niguo tukoragwo ni undu through imagination kana through experience kana undu ni undu uiguite undu wa ma no
tigwe kathe tigwe sirereria kana ndu retha woni kuone be besa tutina agene sti besa asa kaigene ta uthu ne through experience ne urina thuru we na ruo ro ike muno koro ine eh undi ke no horo wa Florence ne horo ugereire eh dahata ko no horo wa Nyanza ne horo ugereire thina wa free area ne undu we ho ne undu we ho na ndu are mai na hau wona ngithikiriria kamaru na DK ire na wa ho me no makwire mai ne undu makorogo magereire thuru mai saine yes ti undu wa gwiciririria na ti undu wa kwina against besa ti juru no reke undu ucio ukage thuru ne na ka undu tarite andu at least ona mwana wa kahede fulani ni akona undu uriku ucio na aukuwe na njira yori tondu ni igwa ni ko igwa igwa nyimbo itithiraga cia kamaru tondu ainagira ndainagira mundu wa umuthi ni mundu woka no woka no woka ona njiarwa cito cio kana cikaigwa aya mundu etagwo mundu fulani tondu ni undu wainite wi thini undu ucio yes yes e mundu angienda gukunyita tondu ndirona wi na ngita haha ri wonekaga ko mostre da ke juge niene nyina akundu gutiganite no nyine kirafu gike nyine gike nyine gike na nikyo ndaheana namba niguo in case of uge ko wina wira waku tuthiaga kindu gitaguo mohiki motheonini miugithi ni tuinaga kundu kuingi gutiganite mafunction maingi matiganite ni tukoo tugithie kuu riu weekend ithu ni tuthiaga mawira fulani matiganite umuthi no njitwo gukorwo cio njitwo gukorwo cio njitwo gukwo maundu ta macio uguo yes mwirori ni wakeiguira rugano rwaka wa mbui nauga kuu no gutuhutiriria ni maingi matari maringithie na nitukumuhingura YouTube channel na muthie na mbere na mumu support uguo mwakeigua nyimbo icio arauga ni inite na icio andikite ni nyimbo ni kaundu agereire koguo ni no nyende tumu support mundu uyu muno muno mwakiria getha hote kuruta video ya nyimbo icio ciake enacio na umuthi ri utingiuma haha tutamuhingiria YouTube channel onoko ndagwikira kindu tha ici ri nitukumuhingira YouTube channel na linki iyo igukorwo hau thi wa video ino nige kiumira ngagitwo wa ndu wa Mwangi na ni njitagwo Kate Infinity na hangikorwo ni rita ria kuria mbere gukorwo gikirorera no nguhoe muno na gitio korwo ukihite subscribe button oho you can like the video ngikorwo wina kiuria ini view kana ungienda tuke tukambe ya story no korwo gitwandikira na namba icio tukihanike asanteni sana yes ginya hede wage mwiroreri twiregane